Hi, how are you doing? Karibuni sana. Welcome. Hi, mureli wa Farodhi wa Thayo TV. Karibu sana. Aleho thera tomukira. Karibu sana. Go network itoe sawa. Tumana challenge ya network, but I think we are okay. So ikoni ratu nyite wega. Tuire nigetha tuhene update. Yes. So if our network is okay, we can continue. So I call you on Abuwa Kamila Ziroga, we are very much okay. Okay. Modoge, sound clear, thank you. Doritas Investments, thank you so much. Wow, I think now we are okay. All right. Okay. So, karibuni sana. Shiroji, we can hear you, Farodhi. Thank you so much. So, if you can hear me, thank you so much. Ndiũĩ tũkwambĩrĩria kũ na tũrĩkĩrie kũ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka haha na family ĩno, na korwo no ũririkane wega mũthenya wa iyo kwariyo kana nĩ yesterday na tira na tiyo it was on 3 days ago. Wednesday. Muthenya wa Wednesday twari kuria mwana wa Naikuru na tugigika maundu matiganite kuria mwana wa Naikuru na tugicerera family imwe haria Gata Bridge iria twathite gucerera mami wa yo Monica tiguo mami wa Monica ni we uyu ono ni ndota yake ni wa mukuru ono first born tuthite gucerera mami wa Monica kuria Gata Bridge Naikuru ari na mathina matiganite na ni undu wa wagi wa mbeca na gukinya mwisho tugikora makimuigite mucii na in fact ndika ni uraiguire ndagitari ni aroigire iyo niyo irari ni kaundu kau ga kumuiga mucii ni karaplire role nene muno ya gukorwo ICU. Well, ndingimablame tondu mundu aga mbeca kana ungihuthira mbeca nginya coin yaku ya mwisho kinya mwisho ndukoragwo na alternative ingi na koguo mami wao tutingiuga ndari hatikaini no turahoya Ngai muno ona gutuika e hatikaini nikio raigwa igitwo
kanyumba karia kaigagwo andu aria mehatikaine ICU. No one ICU no turehoka Ngai ati ni egukorwo akigua wega na tugatanya riboti njega kuma kuri mandagitari na muno makiria tugakihoka Ngai ni gukorwo akimurigita nigetha twamukire riboti icio njega. Well, o tore mwe health system ya Kenya ni njuru tondu riu ri o maramuigite nyumba ni kwaga wiki dawa iria maheirwo ni ndagitari makigembereria kumuhe no na makimuheaga ri mundu tararia ndangenywa dawa so mera ndagitari ndararia ri agitiga ukiheo dawa riu kugwa mwiri wake uratuikaga wasi na ndikani ndaiguire ati wiki iri ingi tumaundu tuigana ona ni ekaga turia tareka thaa ici tondu ngiagirie mutwe wamwita ni agiakio last week atigire kwaria ri ta 1 week ago niguo atigire kwaria no ngiamuheire kindu ta tumai amerie no akumeri na ruo then guthie atigire guthie ri guthie ni ikarite ta 3 weeks tondu kuguru kumwe nikuo kwambirie kurega straighten few kahana ta arathua turathire echo assessment turerwo ni ndagitari na actually hakiu nikio gitumi kiria kinene muno na maundu uria raturituhiire muno na ndinde kura na muthenya toria twari naguo muthenya wa iyo na twena ihinda iritu mwiroreri tondu twaimire ku thaa cigana almost thaa 4 cia utuku thibitari kure Nairobi West ni tondu korwo mutumia ucio turamutwarire general ni undu wa kurora mbeca korwo turamutwarire general gwiciria ndangire ho thaa ici tondu general citu cia Kenya na tigo cicambia tondu kuu guothe ni ngometie rwaru kuu guothe gutiri andu itakometie murwaru no conditions ciake ciari wasi in fact yagikinya gutiri undu angiahotire gwika na athire iketio ICU no ri ambire gwikio niki tondu ni tuigite na brain tumor ithuĩ tuonago brain tumor na tukaigua ati ndarahota kumukania uria mundu athamaraga kumbe githuri giake mumero wari muimbu uguo handu ha kumeria matamathie thiini wa system ya mathiaga mahuri riu ri mahuri maya ri magituma matamacio nimo maratumiria corona pneumonia na riu pneumonia yo ndiyari kiwango kiega tondu ukithikira ngoji cia ndagitari manjiriria ngandu below 12 na kuga below 12 ni gukiuga ati riu murwaru ucio witu ndangirambire gutwarwo theater ahana uguo ni pneumonia ya manage to ndangithie tondu kora twikaga githuri giake ni wet riu koguo ndethi gwikwo surgery atambite kumanage na riu aya nao ni mamakaga makinya riu horo guthire riu ri ICU niguo ciegoro tugwika ate ngino tirathie general aca tukwihoka Ngai tondu ni kaba murwaru witu ahone ahingagiririo age kuma gukira tuthie tumutware kundu muturire wake gukorwo wi hatikaine tuiguage biu ati ni twatigwo ni mami witu. It is not good. Na riu koguo tugisuggest agitwarwo ICU na muthenya wa ira ningi turaria na ndagitari matamari me haria no nginya mekugucio na kugucio kwa muheka kamufaifu gegwikirwo na ndatuma kuo muthenya ndona ni karekerirwo kau ni geguteithiriria kugucia matamacio nigetha kuhika oro igi surgery ukinyirirwo na ihenya to ndangiathire theater ena pneumonia no nginya be manage ni wi theater gutiri itheru theater nginya wina pressure ndungithie na ba ku manage nigetha ucoke iki atia gitumi kingi gia kuingira ICU ni tondu ndaragia mundu wothe utara respond maita maingi ndungihota kumenya condition ya uguo no manage ru ICU nigetha ahote gukorwo agithie theater after ndagitari gukorwo aki ruta report nginya niu no riu ni undu wa horo ucio ni agikomire muthenya wa iyo agikingira ICU na no arathie na mbere na gukirespond gatuge wega to tutingikiuga ati ni arespond uru utikwenda kwaria negativity muthenya wa umuthi tukwenda kuheana ndeto njega to ni gukwagira na ona gutwika mwari wa ithe witu ni atwikite too emotional muno tondu wita first born no ni muciari waku onokorwo ni aramwehereire arathie thibitari motungata maria aramuhe ahia kaigwa madaraki muhe thaa ici no aramwiciria muno na ena kana ka mweri umwe riu koguo nginya exposure ya kuona mamu wanyu rimu ni twithia tugakugiria no to understand ngirithie tena ona muthi ni mareire ndimwe ni twithiaga
Shiroji, are they doing surgery or taking a biopsy first? Shiroji, session kau tutire turakinya twi ICU tutire turakinya ha surgery ndeto icio ciothe tukaheo muthenya wa ruciu tugataririo ruciu ni ndagitari. In fact twina gikaro ruciu ni Sunday no ni twetwo gikaro githaini gia thaa 3:30 na ndagitari na andu a family tuthie tuikare thi nigetha ndagitari he MRI iria mwagite mbeca ciao ni kirwo na mbica nĩ yauma by thaa 10 cia hwainĩ no report tukaheo tũrĩ ithuothe hamwe na still kũratuĩka tiumio nĩ ĩrakũra na ihenya mũno report ĩrĩa ĩnginyĩrĩire mũthenya no tũtiramakio nĩ gũkũra na ihenya kwayo tũrakena nĩ tondũ nĩ kwehera na gũkũra na ihenya kwayo rĩ nĩkuo kũrathiĩ kũhinyĩrĩirie health yake no tukehoka tondu thibitarĩ private kauti kaundu kangĩritũhĩra mũno mandagĩtarĩ a private nĩ ũndũ gwĩkwo na ihenya nigetha tũhote gũthaitĩra muoyo wa mami wanyu. Rĩu kĩndũ kĩmwe ngomba gũkwĩra haha nĩ atĩ wĩtĩkĩre ti mahinda mothe tũrĩ gwĩtĩkagĩria wone mam depending na ũrĩa ũhana na ũrĩa hana na onawe tondu rĩu nĩwakĩona no ũragĩbatara na gũikara ũgĩkĩaragĩrio wĩtĩkĩre tu onokorwo maũndũ maya maingĩ ma life tũrĩkaga nawe tondu we nĩwe immediate next of kin ĩtondũ ndiĩkĩaria on behalf of your mom tondu ũkĩrĩ ho no rĩu rĩ rĩmwe nĩ ũgũtatuia rathi tondu no tũremwo rĩngĩ gũgwĩtĩkĩria maita mothe gũthiĩ hihi gũkĩona your mom still nĩ ũndũ wa health yaku ririkana ũrĩa mũciari rĩu koguo no nginya tũikare tũgĩkũmenyagĩrĩra mũno ũguo rĩmwe twakũgiria ndũkone ta tũrakũgiria na ũru na nĩnjũĩ nĩ mũkũndeithĩrĩria kũmwarĩria tondu mũkĩrĩ na namba yake nigetha ahote gũtũ understand rĩmwe no twage hihi kũmwĩtĩkĩria depending na condition ya mam na hihi onake nĩ ũndũ wa gũkĩmũgitĩra nomenya ũngĩona mũrwaru mũno rĩmwe na pressure yaku no yambate ĩkorwo nĩ mũhutanĩtie mũno rĩu koguo ũtwĩtĩkĩrie mũno hau tukorwo tũtegũgwĩtĩkĩria na nĩkĩo no mũthĩ ngwĩciria ũtanetĩkĩrio kũingĩra no twende ũikare ũgĩũkangaga Nairobi nĩgetha tũgakũ-update ũrĩa mamu ahana na rĩrĩa tũrakĩmenya better condition nĩtwende gwĩtĩkĩria tiguo. No ũmũthĩ ona njũkire tene mũno na bado marega. Ndũkamake tondu mũthuri waku nĩ amuonire na no marakĩnjĩra akirĩte o ũguo nĩguo ahorerete o ũguo hau tondu nona ndarakĩaria na rĩu ategũkĩaria nĩ wamenya harĩa tondũ nĩ ekĩrĩtwo mĩbaibũ nginya ya kũmũbindi na rĩu koguo ICU kuo gũtikoragwo gwĩ kwega mũno koguo tũtiendaga to nginya mũndũ wothe hihi a expose we nĩ ũra understand na rĩu koguo ngwĩhoka within short period of time aingĩra thiĩte no ima hĩndĩ ĩyo no tũgwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩmuona tiguo no tũgwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩmuona hĩndĩ ĩyo. Rĩu koguo riboti ĩrĩa twĩnayo ya ica ikuhĩ kuma kũrĩa thibitarĩ nĩ atĩ MRI nĩ ĩkirwo na thutha wa MRI gwĩkwo riboti yoima thaa 10 cia hwainĩ nĩ film ĩyo arĩa mauma thibitarĩ twacomoka mbere nĩ maheirwo no rĩu full report ĩkaheanwo rũciũ rũcinĩ thaa 3 cia rũcinĩ na rĩu thutha wa riboti ĩyo kũheanwo thaa 3 icio cia rũcinĩ nĩguo tũkahota kũmenya the way forward. Ĩndĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkaigua mũrwaru nĩ aingĩra ICU nĩ kuga ithe no igua na nĩ werwo hapo ni sawa juu hata maziwa ya mtoto huisha. Naigua ũngĩigua tha mũno rĩ nĩ ũkoraga kĩũndũ kĩu kĩhota kũ-affect na gĩa kũ-affect nĩ kĩa-affect kana gaka kanini na pole sana nĩ gwĩkora kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ wĩna kana ka newborn. Ngai witũ akũhe thayũ na koguo icio nĩcio riboti cia ica ikuhĩ na no ngũhotete kũgera kũrĩa kwa mbeca nĩgetha ngĩthuthurie maũndũ tũigana ũna nĩgetha tũgĩikare tũkĩmenyaga kũrĩa tũrorete na ndakĩona ICU gũtirĩ itherũ na thaa ici ndona twĩ kuma iyo tondũ no igua ICU rũciũ rũcinĩ nĩguo tũgathiĩ kũmenyekana tondũ kamũbaibũ kau tũrerirwo ĩkĩrwo
nike kuhota kumuhotithia mata macio ma drain ri ni ekuhotithio riu kuhota kuma ICU ambe athie surgery. Uguo ndagitari ni agwo ni ku recommend rucio rucini report ire gatuhe kana murwaru witu ni ekuhota kuingira surgery, na nyamu ino ni yathimitwo na ikionekana ni tumor. Kwi mundu gwitwo Shiro Grace, nyamu ino ni yathimitwo na ikionekana ni tumor, na koguo kiria maragite no mbeca, na MRI yo ikirwo muthi ni rabataranitie makiaga mbeca onokorwo ndena yari yambia ciana 18 magiciaga, na nikio mami wao mambire kumucokia nyumba, mamuroragire nyumba toti kumurigita, na ndrecirika division kau arokire mucii guikara nyumba ni hweherwo muno. In fact murwaru ucio korwo ni turakiriria hau age gukorwo ni aracugurikirwo kuma hau ndiye tungiraria iriku, no Ngai witu ni mwehokeku. In fact twathire kihinda kiria kiagi turokire kwanyu kihinda kiria kiagirire korwo ni twakiririe ndiyo tungiraria ndeto iriku thaa ici nigetha umenye ihinda ria Ngai ria kinya maundu mothe ni macenjagia. Riu koguo korwo tutina hanyuka gwika uguo turekire, Ngai witu ni mwehokeku iguru ria maundu mothe. Na Jude Muthoni ndatariria Jude Muthoni ngwiciria ni hindi wa kinya, ndakwira nyamu nyamu erekirirwo ira, uguo tutire report twonire nginya niru igie ku drain kwa mata. Report yo tukaheo rucio kiroko thaa 3:30 cia rucini turi ithuothe nginya family, na no tuka make sure twamuhe report yo on time nigetha tumenye. Uguo thaa ici uguo turaria bill iria heirwo kuria kwa accounts department ni bill ya 318. Iyo niyo hau niho tukinyete for now 318. Na nigwenda menye so far kuma riria twathire kuria kwa mundu gwitwo Monica, mundu mana data yo turingi haha no ti othe mekuingiraga live. Koguo no nyandikirwo ukinyetie mbia cigana so far, nyandikira handu kuma riria twaimire kwa Monica. Na reke ngwire nie murahutirio ni Ngai, tondu ithuĩ tugire atiriri twambe twethe 200 tuone gia guthie kumutiga thibitari. Inyuĩ na inyuĩ handu ha 200 ni ta mwamenyaga ni tugubatara mbeca ingi, tondu thaa ici uguo ndeciria ndatigite mukinyetie ndika ni turakinyetie 606 aketorore ketwiro ithabu official haha nigetha tumenye. Uguo muongereire almost 400,000, so ngamucokeria ngatho nyingi muno makiria tondu ndiyo tungieka atia na itheta family tukenete muno na tugacokia ngatho. Ndukamake, we hinya ni ciugo ndiraga cia kwira andu, ndukamake. Nenjue muri akeni tondu haria marari ni handu haritu, na ni kiugo kimwe ndiramerire ni maramakaga makuga baruthi kaba tungia mutwara general private gukiria mbeca amwira bata ti mbeca. You can never compare muturire wa mundu kana muoyo wa mundu na mbeca. Nini nyonete tugiteithia andu aingi na maina mabiru manene makoima thibitari. Uguo kiria kina bata thiini wa muturire wa mundu, thiini wa muturire uyu ni muoyo wa mundu, no indi tutingio compare na mbeca. Riu koguo ri nari korwo ahona twiragwo ahingiririo kuu ni undu wa biru, tondu na ici 600 tie nacio no gatwari nacio. Riu koguo mami wanyu turamutwarire hatikaini, koguo arabataraga huduma ya naihenya, otherwise tungiraria story ingi, na koguo nikio kiratumire tukinyukie ikinya riu ria naihenya nigetha mbia twarwo ICU. No Ngai witu no muhokeku. Mama was been sick for 4 months last year, taken to hospital in ICU for and stayed in hospital for a month. She was disorder. Okay, sawa. Koguo mami wao ndari hatikaini muno no korwo ya ICU, tondu turehoka tumor yarutwo maundu mothe ni mekwagira, tondu ndagitari makiuga tumor ni we ratuma ciiga icio ingi ithie igicataga down, na tutingieterera ati ishut down ati nigetha tugibacirira mbeca. It is too wrong tugitikiria mamu wanyu ahuruke ati tukigeria guthaitira mbeca handu ha tumuhe urigitani uria wagirire. Tunyuĩ ni muĩ Kenya uria gukorwo kuhana. Ngai witu no mwehokeku. Koguo
But so far we have seen the hand of God with the help of church, family and friends. We managed to pay the huge bill. I was overwhelmed, and the little I have now I'm sending to this noble appeal. Thank you muno makiri Akimi marari na murwaru na thibitari is it her mom na marakona biru nene muno niguo mumwe arahonire na marahota kurihithio biru yo ni andu riu koguo mutige kumakio ni uhoro wa biru ivatina ndienda inyu muthiage kwa finance reke ni thia ngaro atukinyite ki no kiria kirangenia ni ati nie njui mamu anyu ni ekuhona wanyita kiu ni kiu kirangenia ni tu ni njui ni ekuhona tondu o uguo tuokire na tugiuka. I have just joined. Please give me a number to send something. Thank you. Can we kill your number? I number de make it 0706 06 82 82 3318 3318 Monica Muthoni Monica Muthoni Muirore Monica Muthoni Muirore iyo niyo namba yaku. Uyu ni ndota yake na niwe ndota uria mukuru nikio rona that emotional tondu ucio ngine munini na koguo first born we ni ikaragirwo tondu riu ri muciari waku angirwara ri we first born we no wagwo ni gukua murigo na funny enough muthuri uria muhikithio nake no first born riu koguo no na first born ni moe gukua majukumu na ndakorire mahatite uguo ni magereti to their level best riu koguo inywe no Ngai uramuiguirire tha na no tuthiete wega muno makiria. Ndirerwo ciukite so far mutumite 666 ithio cio ti Ngai 666 inywe Ngai taro murathima muno makiria na mwike wega ni undu wa giko kiu na onokorwo araingirire ICU twambe tuhoye Ngai ati ni ekuma ICU tondu auma ICU egwikio guthie surgery acoke aramba guthie HDU acoke athie surgery acoke ICU thiko nini athie HDU acoke general ward. Na kiria kiratumire muno ingire ICU ni mata macio tondu o mareciragia ni araremwo mauga thina wi githuri titu ni araremwo ni kuhaya akaigua gikorwa ni kiratigwo momero kumbe mata macio marathia mahuri marakos gukorwo na pneumonia na ni wega njuge gikorwa kiu kiratuma korwo na pneumonia tukirathia mahuri ni wega njiri andu aria maigaga arwaru mici ni njui mbeca ni ciagaga no ni kaba mumutware thibitari mukuamage ni biru gukira kuiga muturire wa tarima mwanyu uguo muramuigite mucii ndiona ta muturire wake niguo arathiaga utwikite wa citiguo arari hatikaine na korwo ndathire ku rescue ni inyue andu aya online turu ni ndiroiganenie ni inyue muramu rescueire ndiwe tha istongeraria atia Ngai witu ni mwehokeku na thank you muno kuri andu ari othe ni arauga guku okay nitui mamu ni akwaririo na nigetha oro wothe ni ugukorwo ri mwega ni njui ni tugwethera mundu wa gukwariria nigetha uthie na mbere ukiyumagiriria na nigetha hihi kiriro kiu giaku gitikae ku affect kana gaka kanini no Ngai witu ni mwehokeku ni karakorirwo goka ugwati uria ungireho ni tukorwo kenda but Ngai witu ni mwehokeku koguo ni turahotire ku manage kuona 666 na ciringi 300 as per now biru 318 na balance iria thibitari turite biashara thibitari tuhotete kuriha 400 so far iria turaigirire ta deposit tuhotete kuigirira 400 iria tuigirire eta deposit uguo ni kuga ni turabatarwo mbeca nyinga ingi makiria nigetha tuhote gwika atia kuhota guikara twibangite tondu tutikwenda ningi tukinyage haria gacumbiri turemererwo tondu murwaru ICU ni turambire kuhariririo turerwo tuhoye Ngai muno ndagaikare ICU muno tondu ICU ni kuo kwigoro tariu njui hindo no kondu ina report ino amwe athia karemwo ni kuhihia uguo arahuthira ventilator na igoro korwo ni urathikiri gi season ya covid nyamu igoro uguo cost ya ICU depend na indo iria arahuthira ku thiini na kimwe gia indo iria arahuthira ku ni oxygen to na arathia karemwo ni gwiteithia kuhihia we mwenyewe to ririkana nyamu iria no iramuhinyiriria no tikuge hatikaini sawa sawa
tikuge hatikaine iyo no ya kumuteithĩrĩria kuhota kuhihia na Ngai witũ nĩ muhokeku nĩ akuigua wega no eguka wega ndukamake na thengio tondona kuri andu maraikia thengio Lois Kahuria no ikia ciringi 500 Zakaria Muigai no ikia ciringi 500 Faith Njimu no ikia ciringi 500 na ngumugweta ritwa rimwe Kezia no ikia ciringi 100 may God bless you so much na mundu gwitwo Helen urari uhoro wa maundu tofauti koguo no wega ubuate video citu umenye no ucio rahurukire na umenye tha ici twi kwao ngoci ni uratukania kuri ucio aretagwo Mama Ruth goko twi kwa mami wa Monica Helen ngwiciria no wega ndukae gu confuse andu kana gukirehe tension ya muthemba no wega urumirire video citu wega uyu ni Mama Monica uri rari Mama Ruth sawa sawa ama atindo Mary Wangui uyu aretwo Mary Wangui kana Mama Monica uyu aretwo Mary Wangui Muiruri no na mbere turahuthira ni ya mwari wake na niyo 0706823318 kuri mundu wa nyitanira na ithuĩ thaa ici ni wega ndimumenyithie niki tureka toimire haha na Virginia tugithie kuria mwana wa Naikuru itura ritagwo Gata Bridge kuria twakorire twetitwo kwina kiriro kia mutumia wina tiuma mutumia ucio ri ka history gake ni karitaritu na no nyendio gataririe kidogo ni undu wa mundu utahotire kuona last time itikira tu gataririe ndamenya ni kara kuhutia no hote gugatariria wega hihi kungira mam abirie kurwara last year tutiambite kwirwo ni tiuma iyo no akoretwo agithie thibitari kuma mweri-ini wa keri hau athi thibitari agathondekwo something different tondũ eragwo nĩ ta throat infection tondũ he hĩndĩ akinyaga akaimba rũrĩmĩ akaremwo kwaria yani akaria gĩtondoiraga akerwo nĩ throat infection tukamũtwara thibitari na then kuma hĩndĩ ĩyo August narĩo bado nĩehĩirwo tukĩmũtwara thibitari bado akĩrwo no throat infection koguo akoretwo akĩnyua ndawa na tũtiamenyaga kuma December-inĩ nĩho ambire kwĩhĩrwo rĩu biũ twathiĩ thibitari tũkĩrwo tũmũhũrithie CT scan tũkĩrwo nĩ 3,000 tũgĩcanga arata magĩtũcangĩra no twacangire ona wiki 3 ahũrwo CT scan ĩyo twerirwo ena brain tumor no nĩakwendwo ahũrwo MRI from there nĩguo yonani kana yarĩ nene kana nĩ size ĩngĩkwo surgery no niĩ ndiarĩ na mbeca ndukamake wĩyũmĩrĩrie nĩgetha ũhote gũtũtarĩria wĩkĩre hinya nĩgetha ũhote gũtũtarĩria rĩu maĩ mamwahũrĩra ahũrĩra brothers ciake thimũ cikĩmwĩra itirĩ na mbeca at the meantime koguo maĩ mamuokire akĩnjĩra ndikwenda ũrĩre ngwenda wĩyũmĩrĩrie mũno tondũ nĩwe first born na mũciari tũmũreirĩtu erĩ rĩu koguo tondũ nĩwe nawe haha nĩngwenda wĩyũmĩrĩrie geria kwĩyũmĩrĩria no ndĩrakena ũkĩrĩra tondũ nĩndĩramenya ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũgũthirĩte na thĩinĩ no nĩngwenda wĩyũmĩrĩrie tondũ thabarĩ ĩno tũgũkorwo nawe na nĩnjũĩ kũrĩ andũ mekuga ũhoro ũthi ndũngĩetha mũndũ ũngĩ hĩ tũgũkorwo nake tondũ nĩwe ũĩ mamu wao na ũhoro wĩgiĩ mũciari no mwana ũngĩhota kũwaria rĩu koguo no Ngai nĩekũmũhe thayũ no ngwĩciria no anyitĩrwo kana gaka na ndĩrona nĩ karathigina mũno mũnengererie kana koko tugetigĩre kamera mũno nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte kamera alafu rĩ no gũthiũrũrũke na hau kaigua rũhuho kidogo nĩgetha ĩkĩ rĩu tũthiĩ na mbere rĩu nĩ ũndũ wa kwaga mbeca maĩ mamwaikarire ũguo tũgĩikara tu twetereire agĩkorwo akĩnyua ndawa no ndawa icio ciarĩ ta pain killer tondũ gũtirĩ ũndũ ciĩkaga no korwo ndarĩ na mbeca mamu angĩathondekirwo January ũguo agwo nyamũ ĩyo tiuma yamenyekire rĩ hĩndĩ ĩyo atũmwo mbica ya CT scan nĩ twerirwo nĩ tiuma January na yarĩ mild January na nĩguo mwerirwo nĩ mild o January ona ndirakĩmenyaga nĩ January iria ciagĩire no last month
Uguo hindi yo yothe maundu maya mothe moki tondu hindi yo ne functionaga wega tiguo no gutondo iratu indo iraga ni athiaga no athiaga kahora twainamite hanini uguo erathire muhinyiriirie nginya haria turi no ni angiahotire gwitwara hindi yo ni ria hurirwo mbica ya mbere ya CT scan no riu tondu tutiakire na mbeca from there tukiambia gukirira tukigura ndawa icio twakiandikirwo akinyua no itirakoretwo na ikimuteithia riu February niriehirwo biũ akihana riu nginya ndangiuma nyumba nirio twerirwo tumuhurithie iyo MRI niguo imenyekane kana ni hutitie ati brain no tondu tutiakire na mbeca tugikira tu o uguo tukigeri gucangacanga kuri arata mbeca ikiaga kuigana riu mai mamu arakoretwo mucii riu athire uguo akihirwo nginya riu kundu arakinyite riu ndangitwara speech ikiura riu ithuĩ tuonire mamu witũ ori mwakira wathi wamwĩtaga kurora tu ni undu wa ndire iyo tu ndarathondekwo pole riu nie nĩndathire ngĩmuoya ndona riu hau akinyire akihirwo ni ndamuohire ngĩikara nake na thutha wa kũmũcokia thibitarĩ nĩrĩo nderirwo riu mami witũ ndangĩadmitwo tondu ndirĩ na mbeca icio cia MRI ĩyo riu njoke nake mũciĩ ngĩmũcokia mũciĩ tondu ndiakĩrĩ na mbeca bamĩrĩ yacanga mbeca ciĩkinya 3,000 ngiri icio 3 riu ona tũtiathire thibitarĩ tondu mathi riu nĩehĩirwo hau ndahotaga riu wakoraga aikarĩte thĩ agethiĩra kĩoro pole koguo riu tukiambia kumugurira pampers tondu gutiri undu angirahotire kwĩĩkĩra riu we nĩwe ũramũtungataga nginya kũmũthambia na kĩ ndari mũritũ ngĩcoka ngĩheo kana mweri 26 February o mathi arĩ mũrwaru nĩkoretwo rĩ ihinda iritũ uguo ona nginya ndũnagia na ihinda rĩrĩa tugaga rĩa gũtumberio tondu here is your mom mũthuri waku ndehota gũthambia your mom uguo ona wĩ mũciaire no we ũngĩhota kũmũcenjia na kũmũthambia niĩ ona ndirĩ ndaikara atĩ nĩ ũcũrũ ndĩranyua ti ũrĩa mũciaire anyuaga ũcũrũ tũraikaraga riu ndaumire thibitarĩ ngĩũka my mom cia nĩ mũrwaru riu ona mũthuri wakwa arakoretwo nake ona ihinda iritũ no nona he handũ atangĩrĩ tondu riu ta mami nĩ arabatara gũcenjio pamper niĩ nĩ ndathiaga ngamũcenjia mũthuri wakwa akandeithia kũmũnyitĩrĩra ngathiĩ ngamũthambia of which that part is very hard nĩ njũĩ gũthambia mũciari waku ti kũhũthũ no Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ kũigua wega ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Monica me Nairobi nĩ mokire Nairobi tondu riboti ĩyo tũkaheo nao na tuma nao kũrĩa thibitarĩ na to ũguo nĩ tondu ona no ngũma host tondu megũkĩrara kũ ũguo nĩ kuga wa Nyambura nĩ abange nigetha makimenye megũkĩrara gũkũ nigetha tũkaroka nao rũciũ thibitarĩ nĩ mwĩra ũtungata ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩu tondu inyuĩ mwena kuu mũikie indo na niĩ gũkũ create my time and of course nĩ ngũkĩma host mũthenya wa ũmũthĩ makĩone gwa kũrara na nigetha makĩrara harĩa hakwa nĩ wega handũ hauti atwĩkombora kũndũ nigetha rũciũ tũroke kũrĩa thibitarĩ nao hamwe nigetha tũhote kũmenya the way forward ũguo rũciũ thaa 3:30 nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya the way forward no kĩrĩa tũreka nĩ tũrenda andũ mathiĩ na mbere na kuongerera mbeca nĩ tondu biru ĩno tũtiũĩ rũciũ tũkerwo ĩkinyĩte kĩ ũmũthĩ by today 318 tũtiũĩ by rũciũ tũkerwo ĩkinyĩte kĩ na koguo nĩ tũgũbatara gwĩkara tũkĩongagĩrĩra na nĩkĩo ndekĩra namba haha na thengio Mĩrĩ nĩ atũtũmĩra ciringi 3,500 mũndũ gwĩtwo Pauline nĩ atwĩkĩrĩra ciringi 2,000 Ngai amũrathime Sarah no atwĩkĩrĩra ciringi 2,200 God bless you so much Lucy nĩ atwĩkĩrĩra ciringi 2,000 Ngai twakũrathime mũndũ gwĩtwo Kezia nĩ ike ciringi 1,000 may God bless you so much
na ungienda gutuongerera kanyamu ni undu wa biru to ndramenya hari ona karugano ni 0706 82 33 18 0706 82 33 18 ikuruta Monica Muthoni Muiruri na arito maito ya ngwiciria no nywe mundu to Kevin ni producer witu guku kwa Barothi wa Thayo TV ona kanike shiriki magana meri. May God bless you so much Kevin, ni producer witu na thengio nae ni kwirutira Ngai to kurathime muno makiria. Namba itu ni 0706 82 33 18 na nä kwenda gå cokia ngatho kå rä andå acio othe matåhete mbeca tondå twaima kå rä a twaimire ciä ngiri magana merĩ na thaa ici twacoka haha ciĩ ngiri magana matandatũ ma ithathatũ. Ũguo ndĩenda wone wĩrutĩri ũrĩa andũ merutĩire naguo, wĩheani ũrĩa andũ meheanĩte naguo, tondũ mũtumia ũyũ rĩ tũrenda gũtigĩrĩra nĩ oima thibitarĩ na ithuĩ nginya mahoya nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno makĩria. Andũ merutĩre kũhoya na wathi kũhoya ũkahoera aretwo rĩtwa rĩake hasa Mary Wangui Mukuha. Watua kũhoya ũkahoera Mary Wangui Mukuha arĩ ICU na ta mutugo we nĩ tũĩ ICU ti kũndũ kwega mũno na mũndũ ndaikagio ũguo, maita maingĩ kwĩgĩo mũrwaru wĩ hatĩka-inĩ, no ithuĩ nĩ tũrehoka witũ ndarĩ hatĩka-inĩ na tũkandĩkĩra ndarĩ hatĩka-inĩ na nĩ ekũhona na nĩ ekuma ICU ĩyo, nĩ tondũ nĩ kũingĩragwo na gũkoimwo kwanakorwo na andũ mbere ĩyo gĩtanda kĩu na gĩkoimwo. Rĩu koguo tũkehoka Ngai na njĩra nene mũno makĩria. Kĩrĩa tũngĩteithia bamĩrĩ ĩno nakĩo no ciringi icio 5 mũndũ enacio, ngiri ĩyo yaku ĩmwe, magana macio maku 5, magana maku macio 2, ngiri icio ciaku 3, ngiri icio ciaku 10, ngiri icio ciaku 20 nĩcio ingĩhota gũtũteithia. Kũrĩ matũmĩte nginya ngiri 20 na Ngai witũ mũrathime mũno. Kũrĩ matũmĩte ngiri 50, angĩ matũma ngiri 10, angĩ matũma ngiri 5 nginya igakinya ngiri 606 na nĩ tuonete Ngai na njĩra nene mũno makĩria. Ngai witũ mũrathime mũno na nĩ tũrehoka mami wao nĩ akuma thibitarĩ ona ihenya na ahone. Mũthenya wa rũciũ nĩ ndoiga wega nĩ ahũrirwo MRI mbica yayo nĩ nyumu no tũtingĩhota kwĩrĩrwo maũndũ macio thimũ-inĩ. Ririkana maũndũ maya ma thibitarĩ maita maingĩ ndũngĩhota kwĩrĩrwo thimũ-inĩ, na koguo mũthenya wa rũciũ thaa 3:30 cia rũcinĩ nĩ tũgakorwo tũkĩheo riboti, na wona twaheo riboti ĩyo nĩ tũkahota kũmũtarĩria ekũingĩra thiatarĩ kana ekuma kũrĩa ICU rĩ, nigetha ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũkĩhotekeka. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka na we ũtigĩtie kanyamũ. Nĩ njũĩ nĩ mũtũhete mbeca nyingĩ mũno makĩria, ngiri 606 ti ithako, na ona wakĩona gũkĩrĩmongerera thaa ici nĩ tondũ nĩ ndona kũrĩ mongereire haha nĩ ũratingĩaga ngiri almost ngiri 11 ciatũmwo tũrĩ haha nĩ andũ, na niĩ nĩ njũĩ no tũhote gwĩka ona kaũndũ kegega mũno makĩria tondũ twĩna ũtukũ wa ũmũthĩ before tũkinyĩte rũciũ kũrĩa thibitarĩ tũtana update mũno ũmũthĩ tuma na bata na kũmũhe update ya harĩa mamwakinyĩte, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrorĩrĩria mũno makĩria na nĩ mũkũmĩetereire mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaheana update andũ nĩ mahotaga gwĩbanga. Na koguo mũthenya wa rũciũ kũrĩ hũthũ itanamarekereria nĩ tũkaingĩra live nĩgetha tũkona riboti ĩyo ya bata mũno ya kana nĩ akaingĩra theatre Monday na kana nĩ ekoima ICU. Ũguo icio nĩ riboti cia bata mũno makĩria iria tũgakorwo tũgĩkĩra ribaya mũthenya wa rũciũ. No ũndũ ũmwe tũkuga nĩ tondũ ICU andũ metĩkĩre kuongerera mbeca nĩgetha at least tũhote gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno ĩrageretie maũndũ mothe, ĩkarema nginya ĩkona kaba mami wao aikare mũciĩ, auga ndegũkĩrĩa rĩ agagĩtiga kũrĩa, aigua nĩ ararĩ haritũ mũno makĩria. Na ũririkane mũrwaru ũyũ tũnonire ũrĩa arakomera gĩtĩ hau, nderĩa ndenyua ndarĩaria, mwĩre nĩ araigua ruo, na ona nĩ ta kuga angĩkorwo tũgĩkinya arĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa pneumonia rĩ, na inyuĩ mũtiamenyaga kwĩna pneumonia ĩho rĩ, ũguo nĩ kuga arĩ na ruo rũtahana, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Koguo we ũkwenda gũikia kanyamũ thĩinĩ wa namba ĩno
no utume ihindo riothe kwambiriria thaa ici 0706 82 33 18 0706 82 33 18 na Scholastica ne tuhe ngiri 3 thengio muno makiria Scholastica ne tuongerera ciringi ngiri 3 ngai witũ kũrathime na akuongerere no tuhe 300 mundu gwitwo Caroline thengio muno Caroline 300 maku ni makinya ngai witũ kũrathime muno makiria icio murongerera iratuteithia muno to nicio iraibaibia kiria twititio kana kiria kirongerereka kuria muthenya na tigatangihota gwika analysis na nijue nitukamika rucio no tugeri kuona muthenya cirongerereka mbia cigana nigetha ona tukiruta haha tugaikona na gatarget kegega no undu mwe njui ni ati ona thaa ici uguo tuikarite ha mbeca no gwetera iretara tondu ya ICU na no araheo dawa na agikagirwo treatment iria ingi air oxygen in fact ungimuona na nikio tutarenda uthio muone wone ure harukanitio mibaibu yo na ki ahorerete hau services icio ciothe o service ni mbeca riu koguo we ungihota gutuhe kanyamũ karĩa Catherine no atuhe ciringi 500 ngai witũ kũrathima muno makiria icio tũgũciongerera harĩa na igũtũteithia na njĩra nene muno makiria nĩ igũtũteithio handũ ngai witũ kũrathime we wothe we urerutĩra na ngai witũ gwĩke wega na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ muno mena mathĩna maya kũrĩ andũ aingĩ muno mena ndwari na thaa ici no ndĩrona andũ marandũmĩra messages gũkũ ndĩmateithĩrĩrie no ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maũndũ no mekwagĩra mwĩhe hinya andũ ngai Peter agĩtũikĩria ciringi 500 thengio muno Peter Josephine nĩ atũikĩria ciringi 1000 thengio muno makiria Josephine ngai witũ kũrathime muno makiria nĩ njũĩ andũ arĩa othe maraikia haha matikaga na gũtirĩ hĩndĩ ndwari cikamakora mĩtũrĩre-inĩ yao tondu ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thengio kũrĩ inyuĩ mũratũikĩria kanyamũ thengio Peter Jenga nĩ ndaciona icio roiga nĩ ndaciona nĩ ciaingĩra ngai witũ kũrathime muno makiria Josephine thengio ngiri ĩyo yaku nayo nĩ yatũkinyĩra God bless you so much namba ya thimũ ndoiga nĩ 0706 82 33 18 0706 823318 John Maina ciakinya thengio nĩ ndaciona ciringi 280 ngai witũ kũrathime muno makiria na niĩ ndikwenda mũndũ aire kĩndũ onokorwo nĩ 50 wĩnayo kana nĩ 100 kana nĩ 2 kana nĩ 5 kana nĩ 1000 ona waigua kũrĩ ũratũma 20 we kĩu ngai akũhete tũma kĩo he mũndũ hetwo 20 he mũndũ hetwo 50 ũngĩ akaheo 30 ũngĩ akaheo 50 icio no cio gũtũhe na ngai witũ nĩ mwĩhokeku no egũkũrathima na kĩu kĩnini ngai akũhete no kĩndũ kĩrĩa ngwenda twĩke kĩnene mũno ona tũkĩrutaga mbeca tũhoere family ĩno na mũno makiria tũige mũtumia ũyũ mahoya-inĩ nĩ tondũ nĩ atũbataire muno akomeire gĩtanda kĩu kĩa ICU ona ti mũndũ ũrĩa ũngĩũrio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kĩũria acokie ahorerete hau o ndagĩtarĩ na macini metereire positive response ũguo ti mũndũ ũngĩthiĩ ũkore atĩ ũmwĩre ng'ania ũraigua atĩa ndũngĩhota ũguo harĩa arĩ tũmũhoere muno ngai ambe amũcokerie speech atĩ akorwo no ũhota kũmũria kĩũria gũcokeria ũmũrie nĩho araigua ruo akwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũndũ mũgima akinyĩte ga session kau kata mwana atĩ ũrĩa ũtangĩũria mwana ũcio uma haha atĩ araigua atĩa kana nĩ kĩratũma arĩre kana nĩ kĩratũma aite maithori kana nĩ atĩ araigua ũrĩa mwana atangĩgũcokeria ũguo nĩguo mũtumia ũyũ ahana akomeire gĩtanda kĩu kĩa ICU ngai witũ aromũhe hinya Maureen no atũma ciringi 400 God bless you so much Lucy nĩ atũma ciringi 1,100 Boniface nĩ atũma ciringi 50 ngai witũ kũrathime Margaret nĩ atũma ciringi 500 may God bless you so much no tũthiĩte wega mũno thengiũ mũno Judy Muthoni nĩ gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na ithuĩ nĩ twĩheanĩte mahinda mothe rĩmwe tũtiga nginya mawĩra maitũ nĩgetha tũrute wĩra ta ũyũ na nĩgetha hĩndĩ ĩyo kuona mũtumia ũyũ nĩ ahona nĩ ainũka na athiĩ na mbere na kũruta wĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tuona ciana ciake nĩ kũhota kũruta wĩra ciĩ rĩu gũtirĩ wĩra mangĩhota kũruta thaa ici na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ndwari ta ĩno ĩngĩgagũkora mũciĩ na ndũrĩ na mbeca na kawĩra karĩa ũrutaga nĩ gakwĩhuhĩrĩria nĩ ũgwati mũnene mũno
na ni no hoe Ngai mirimu teno mumiage inyui mirimu teno ndikanaingire micii yanyu tondu akorwo he kindu kindirinaga mbeca mucii mugatigwo muroranite mukerorera murwaru ni mirimu teno no Ngai witu no mwehokeku mangiriti ni atwikire ciringi 300 Ngai witu kurathima muno makiria namba ya thimu ni 0706 823318 0706 823318 iyo niyo namba iria turahuthira thaa ici. Monica Muthoni Muiruri ungenda gutuma Western Union, MoneyGram, Ria, M-Pesa na njira yothe ungenda kuhuthira nijitikiria nigetha riu mundu gwitwo Monica riu hindi yo twakorire muikarite hau mwetereire kana mwetereire ki kana mweciragia atia tondu mamu wanyu nionekanaga no arahera na mweciragia atia? Ithuĩ twetereire o Ngai no nĩ ndacemanirie na he mũrata wa kanitha itũ niwe wokire akĩnjĩra no njarie na mũtumia wĩtagwo Virginia na akĩnjarĩria namba ciake na akĩhe na Virginia niwe ndahũrĩire wa mbere niwe wanyitithanirie nawe thutha wa gũgwĩta kwa ihinda o twetereire kuma kũrĩ andũ nĩrĩo wagĩũkire no mbere ĩyo tũikarĩte o ũguo tũtiũĩ twĩke atĩa ti kwenda gwitũ tondũ ona ti wendi wakwa atĩ kuona mamu ona ndanyitaga irio ũguo ati tondu ta family nĩ twageretie o harĩa tũngĩhota no nĩ tũtiarĩ na otherwise tondũ akorwo nĩ ta NHIF tũtiarĩ kanitha nayo tũgĩthiĩ tũkĩmĩkaĩra yagĩtwĩra tweterere rĩu tũikarĩte o ũguo twetereire. For Wildremit, what is name of city or town? Nĩ Naikuru tiguo Nakuru town ona nĩ ratwĩkire city Nakuru city. So we urenda kuhuthira Wildremit no uhuthire rĩtwa rĩu rĩa Nakuru town. Mundu witwo Monica nĩ atwĩkire ciringi 3,100. God bless you so much. Sarume nĩ atwĩkire ciringi 300. God bless you so much. Angela nĩ atwĩkire ciringi 100. God bless you so much. Mary nĩ atwĩkire ciringi 50. God bless you so much. Mary ũngĩ nĩ atwĩkire ciringi 2,200. God bless you so much. Na andu aingĩ nĩ moimĩte ICU na nĩ mara confess may God you delivered me from life support in ICU. Please do it for Mary. Ni andu aingĩ haha makoretwo ICU na Ngai akameheria ICU ona mamu wanyu nĩ kuma ICU. Sawa. Ĩno nĩ njũĩ very soon tũgũkorwo tũgĩgwĩtĩkĩrio no muone tondũ nĩ ekũigua wega. Sawa. So Jude Muthoni ti possible ũguo renda ti possible twaragia na Gĩkũyũ nĩ tondũ channel itũ nĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ njũĩ rĩmwe andũ aingĩ nĩ menda twarie Gĩthweri angĩ Gĩthũngũ no nĩ wega rĩmwe tũkahũthia maũndũ tondũ ndiendaga kwĩritũhĩria maũndũ tondũ rĩmwe na rĩmwe twendaga kũhũthĩra Gĩkũyũ kĩrĩa andũ othe maraigua na ũguo Jude Muthoni hau ti haritũ for now tondũ especially mwĩ maũndũ-inĩ ta maya tũreka rĩmwe na rĩmwe mũtingĩhota gũkorwo mwĩbangĩte njĩra icio ciothe rĩu koguo for now it's not possible, maybe later. Angela, thank you. Angela no watwĩkire ciringi 100. God bless you so much. Susan no watwĩkiria ciringi 200. God bless you so much. Flora no watwĩkire ciringi 100. May God bless you so much. Na no tũthiĩte wega mũno makĩria na thaa ici ndarũthĩrĩria Masi nĩ atwĩkire ciringi 1,000. Ngai witũ kũrathima mũno makĩria Masi na tũthiĩte ũguo hota gũkiona tũgĩkinyia 100 ũguo tarĩ itherũ no korwo tũgũkĩte kũheana update tondũ kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ tũrabatara mbeca nĩ tondũ mbeca cirongerereka o mũthenya ũguo tũngĩaga gũikara tũgĩkaga tũndũ tũtũ ndingĩenda tũtuĩke atĩ nĩ tũgatorerio harĩa ICU tondũ hau nĩho ndĩramenya hagucagia mbeca na gũtirĩ ũndũ tũngĩrahotire gwĩka. Rĩu koguo no tũthiĩte wega mũno makĩria
na ndarũthĩrĩria wega ndĩona twĩna ciringi 27 so far, na Stella nĩ atũimbaimbĩria atuongerea ciringi 5,600. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩ twĩna ciringi 32, twĩna 32,600. Rĩu nĩ wona na tũgũkĩte kũheana update. So no tũthiĩte wega mũno. Faith Karĩmi aroiga, I was also there at ICU in 2016 and God did it for me. Oigua haha andũ arĩa meha mangĩaria moige arĩa othe makoretwo ICU no make tondũ no marearia so Ngai witũ no mwĩhokeku. Thank you mũno Rose, no atũikĩria ciringi 1,000. Ngai witũ akũrathime, ndakonda gweta Stella atũikĩria 5,600. God bless you so much. No tũthiĩte wega mũno makĩria gũthiĩ ngĩmũ-update-aga na rĩ korwo no tume haha na 100,000 niĩ tondũ ndĩrona nĩ possible icio ingĩ ithiĩ tondũ gũkĩrĩ mekuona ũtukũ tũgĩkinya rũciũ rĩ ningĩ tũkorwo tũimbaimbĩtie tũgũthea boost kũrĩa tũthiĩ tũrĩ harĩhĩtio kahora tũtigathiĩ tũgĩtoragio nĩ bill tondũ tuongerera rĩ ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwegega. Anet, Ngai witũ akũrathime mũno mũno, wakorwo wakinya Anet na no wahota gũtũikĩria ciringi 6,200. Ngai witũ akũrathime na kuonekanĩre. Mũndũ gwĩtwo Geoffrey, Ngai witũ akũrathime mũno makĩria, no atũikĩrie ciringi 11,000. Ngai witũ aromũrathima mũno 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 makĩria, inyuĩ mũrerutĩra na kuoya kĩrĩro gĩkĩ kĩa bamĩrĩ ĩno mũkahana ta mũndũ akoya tarĩ kĩrĩro gĩa kwao. Imagine ũroya kĩrĩro kĩene ũgagĩkua arĩ we ũmahe gĩkeno tondũ kĩrĩ yao matararĩ. Do you know what it takes to have a mom? What it takes to have a mom? Na he mũndũ anjũĩtĩka nĩ mũrĩ dad, no ndinenda gũtinda ngĩũria mũno, but rĩrĩa wethe ho kana ndarĩ ho gũkorwo na mũciari ũcio mworona nĩ mũiganu. Na mũno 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 ndirakiuga atĩ arũme tũtigagĩtũre, no mũciari wa ndaiguĩte Bishop Dr. JJ akiuga atĩrĩrĩ, it was so funny tondũ oigaga atĩrĩrĩ, maita maingĩ mũtumia angĩkua mbere mũthuri nĩ ahinyagĩrĩrio mũno. Mũthuri ũcio ũkoraga nginya ũrĩiganĩtie kũu na ũrĩa kũmereirwo nĩ nyeki nĩ ta agire hope. Rĩu koguo rĩ anyway ngũkĩminaga atĩrĩrĩ what it takes to have a mom nĩ tondũ mũciari wa mũtumia harĩ mwana, na nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Monica ũndũ ũcio ũkĩmũ-affect. I don't know, but nĩ hakoragwo na bonding very strong nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩwe ũreraga mwana ũcio, nĩwe muongithagia, nĩwe ĩkaga atĩa. Rĩu bonding ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very strong, na koguo harĩ mũndũ ũgwĩtwo Monica nĩ ndĩramũ understand, na nĩkĩo ũroiguire nginya akiuga nĩ araremagwo nĩ kũmũthambia. Nĩ imagine ũgĩthambia mũciari waku, it is so sad. But Ngai witũ no mwĩhokeku na niĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, na gũkorwo na mũciari nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Whether nĩ wa mũthuri kana wa mũtumia, gũkorwo tu na mũciari. Rĩu hĩndĩ ĩyo kuna mũciari waku agĩita maithori kana akĩgirĩka kana agĩthĩnĩka na ndũrĩ na ndururu wĩnayo, ndũgathake. Faith nĩ atũikĩria ciringi 1,000. Ngai witũ akũrathime Faith, na Geoffrey ũcio atũikĩria ciringi 11,000, mũndũ gwĩtwo Anet ũcio atũikĩria 6,000, ona Rose ũcio atũikĩria 1,000, ona Stella ũcio atũikĩria 5,600, na acio othe marathiĩ na mbere maikĩtie. Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria, nawe Angela atũikĩria ciringi 100. May God bless you so much. Ngai agwĩke wega nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ ĩno. Tiga nĩwe ũndũ ndũngĩatuĩka possible, tiga nĩwe nĩ mangĩraruzire mami wao, tondũ harĩa twakorire ikarĩirio gĩtĩ mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie, nĩ aramenya ciana ciake tũwĩra tũrĩa irutaga. Ũguo ona igĩtwo hau mũciĩ, onokorwo ndarahota kwaria mere ũrĩa araigua, nĩ aramenya ciana ciake nĩ ikinyĩte mũico, itirĩ ona kĩ. Rĩu koguo araikarĩte hau ũtoĩ ũrĩa areciragia kana gũgũthiĩ atĩa kana gũkumĩrĩra kũ. No Ngai witũ no mwĩhokeku na ndatiganagĩria andũ ake, o ũguo atanatiganĩria nyũmba ĩno ya Monica, onawe ndakanagũtiganĩrie. O ũguo atanarekia bamĩrĩ ĩno ya Monica, onawe ndakanamũrekie. O ũguo aingĩrĩra na ahũthĩra Destiny Connector, onawe Ngai akahũthĩra Destiny Connector kũngĩgoka kĩũndũ. Ona inyuĩ mũrĩ haha na mwĩna andũ anyu arwaru kana maragerera maũndũ maritũ, maybe tarĩu ndĩna arata akwa aingĩ mũndũ wao nĩ akuire, ona matirĩ marahota nginya kũmũruta mocarĩ.
mena bill na ona mena bill mundu ucio ni akuire riu murarigwo mukuri ha bill mweke iba mugathike kana mukurora naku na niwe system ya Kenya uri rituhite ugakora riu ri mwina murwaru mutire na mbeca no mumwiroreire oguo. Imagine Kenya ni bururi urerorera murwaru ugu agikua ukumwika atia na nduri na ndururu. Thank God ati maundu maya ma online ni marokire tondu riu ri mungieka atia, you know, well let's say Ngai ngia provide way but ndui angia provide ri tondu ona ino nowe we provide ite ndio antogite tuto ndio twagite hopes few tukigwa tumigio hau tuki haria tigeire kuria few niho riu turanyititwo ni kieha few tugakinya mwisho. Mamu wanyu ni egutura. Amen. Mamu wanyu ni egutura. Aikorwo Ngai ni a provide the solution mami wanyu ni egutura. Sawa sawa. Uthi ICU tikwo gukua kurwara muno tikwo gukua. Acha thegio Jane no tutumira ciringi 2000 Ngai twakurathime. Mary no tutumira 2500. God bless you so much. Hari ungi watuma 200 na Equity. God bless you so much. Betty no watuma ciringi 1000. God bless you so much. Tugithiete wega muno makiria. Tuthiete wega biu. Reke ngure twi na mbeca cigana thaa ici no meo mutu tigukite witia mbia no twera andu tondu ni turamenya kuria ti kuhuthu na mwambatire bill yo erambata ni undu wa ICU no nginya twikirage tugitop upaga nigetha at least tukutuike twibangite reka twina 57 thaa ici we have 57,000 twina 57 thaa ici na nini njui no tume haha na 100 tungienda tuci boost haria by rucio tukiheana riboti ya tukaheo ni madagitari twagitwo ithuothe koguo tukiheana riboti yo tugakorwo na kanyamu tungihota go top up kuria at least tumenye twi a little bit safer. So Ngai witu arokeithia muthenya waku we ungikorwo ragerera ndwari we ungikorwo ragerera ihinda iritu ni njui kuri matwiroragera me thibitari he murata wakwa wetagwo Bishop Njuguna kanitha wake wina haha uguo athikagiriria ndi radio-ini agathikiriria testimony cia andu maundu maya maragerera egitanda-ini hatikaini no Ngai ni amucokirie thaa ici ni arathie na maguru na sawa koguo ona witikie mamu wanyu nake ni gukorwo sawa niguo twina ciringi 57 ndagika-ini ino 57 ndagika-ini ino na nĩnjũĩ no tume haho na 100 nigetha tuhote go top up mwena uria Salome no twikire ciringi 150. May God bless you so much. Thank you so much. Nĩnjũĩ no tume haha na ciringi 100 na hihi by rucio aria meguka makore ni tugwikaga uguo maikie 100 ringi tukona 200 tuongeirie twina cio tuanga 80 ciuke 480 tu top up kuria na Ngai no guthie na mbere kite wega ciaga kuigana ni ndio ka haha ngamukaira tukongerera kinyo ime thibitari tone twini akuma ona deposit iria twetitio ciothe titurahota kuriha ciothe no Ngai witu no mwehokeku na ni mukinyaniria wa mahinda na ni kumukinyiria aramukinyirie ihinda kuma Januari mwiro mamu wanyu ena tumor arakinye ihinda riake aroiga twi mweri wena turigira mweri wena muti ndu ungemenyire muko no teithio mweri wena ni ugigwirire mamu wanyu tha ndagitari ucio atwirite ndangikara more than 1 month atari mwike surgery yo ni kumrehera thina ta loss of sight aremwo kwaria na riu ciĩga cithire hinya na wona mamwe macio ni mambĩti gwĩkĩka no Ngai tu no mwehokeku. Namba ya thimu ni 0706 82 33 18 0706 82 33 18 ikuruta Monica Muthoni Muiruri. Esther no tuikirie ciringi 100. God bless you so much. Ubarikiwe sana ni undu wa gwitikira gukorwo ri party ya wira uyu mwega turutaga wikirathimo. 200 mangi ni matumwo ni Lucy. Thank you so much Lucy. May God bless you so much ni undu wa giko kiweka Ngai witu akurathime muno na mundu ikia kanjira andu amahuthagira thimo yakwa please waikia ukanjira nigetha ndikae gucitukania na cia Mam Virginia cia kuria site uguo witikire wona waikia ukanjira WhatsApp na ni ngucokia ngatho muno nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega. So mundu gwitwo Margaret njira kana mbeca icio ni cia guku tu ni joni urakinjindorera unjire mbeca kana cia guku nigetha ndigacitukanie na cia Mam Virginia.
Francis Jega Brogo, what's going on? Just joined from Los Angeles, California. Shone Bishop Jenga. Bishop Jenga tuina kamushago family no ne akuria na Ikuru Gata Bridge ndirakorire meroreire mami wao hatekaine na gutiri undu mangira hotire kumuteithia tondu ne merirwo o January na brain tumor na irathiite kambia riu ku affect ciiga ciake maguru aremwo ni guthii kuremwo ni kuria ndehota kwaria na oho gacagacaini yo ira affect mumero na ira cause pneumonia riu koguo conditions ciake irathi ai wa senate day by day tondu one arakinyire handu nginya kioro ndangihota gwitwara no hirwo diaper riu maundu marathiite marituhite muno no nake Ngai no ni ara provide solution na nikio twi ha muthenya wa umuthi riu koguo tukehoka Ngai iguru ria maundu mothe ni tondu ni ekite undu mwega. Josephine watuikirie ciringi 500 Ngai witu ndakurathime muno, Ngai tukurathime muno makiria na riu koguo Francis nikio twi haha kugaria ku boost tondu arokire athiete ICU ndangirambire guthie ta kurutwo tumor ni tondu gacagacaini yo ya gukorwo mumero wake wina thina mata marathiaga mahuri aya matiramenyaga mareciria no kure maremwo ni gukorwo magicini gathina ga githuri kana mumero no kurakorwo thina ucio ni unehete no karehe nginya pneumonia na niwe tumite tha ica korwo ya ICU otherwise ni angingirite surgery room nigetha kwa surgery rutwo tumor no ndeingira atambite kugerera ICU nigetha pneumonia manage na nikio tuiga muthenya wa rucio kiroko nitugakorwo ho gukorwo tukiamukira report ya MRI iria kirwo muthi nigetha tumwire the way forward kana kuma ICU. Ivan murata wakwa na twikire ciringi 500 na niguririkana ni atwikirie ona muthenya uria twari na Ikuru ona muthenya ira twigwa Virginia no araikirie kanyamu. Ngai witu kurathime muno makiria. Margaret no waiga ni cia Margaret Jojo no waiga girisho ithano watuma ni cia kuo na gwenda ndici forward immediately nigetha itigatukane na cia Mam Virginia. Thank you so much Margaret Jojo, may God bless you so much. Watuma ngiri 5,600 Ngai witu kurathime muno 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 makiria. Tatucokere na mbeo ringi nigetha ndume mbeca icio 0706 82 33 18 0706 82 33 18. Iyo ni namba iria turahuthira. Monica Muthoni Muiruri, Monica Muthoni Muiruri rikuguo forward ici cia mundu gwitwo Margaret Jojo. Yes, nigetha ocokole mwega mundu gwitwo Egidia ni atuma ciringi 1,000 Ngai witu kurathime muno makiria. Mundu gwitwo Mathai hatu wathire kumurata wakwa, thank you muno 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 makiria. Ngai witu kurathime ni ndona nawe no watuikiria kanyamu. May God bless you so much Mathai hatu utige kunde uguo rande. Tabitha no watuikiria ciringi 500 may God bless you so much. Na Eunice ni ciringi 100 Jenjega ni ciringi 500 na no tuthiete muno tugacokeria Ngai ngatho ni nyu murerutira. Francis oka tha ici oria niki kirathie na mbere na atuma 3,000. Francis, may God bless you so much. Ngai witu agwike wega. Mundu gwitwo Francis Jenga kana Bishop Jenga, may God bless you so much. Michael no atuma ciringi 100, mundu gwitwo J no atuma ciringi 200 na no tuthiete wega. Ngai no arathie na mbere na gwika maundu manene muno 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 makiria. Hana 500 ni cia tukinyira. Ngai witu akurathime wira tutiratiga tukuruta nginya Jehova agacoka ni tondu ni atwetire turute wira uyu na turute uria kwagiriire. No ukiurute uria gutagiriire coke ukaga muoyo. Ndakuruta uria utagiriire kaba kwaga ndukana ndoranwo na muoyo. Twenda kuruta uria kwagiriire nigetha ona muona tukirathimwo ri ona we warathimwo ri ona ukamenya kanyamu kau ti oguo kirathimo giaku gigiuka ri gigokaga tondu kanyamu kau warutire. Yesu mwega. Haya tondu kanyamu kau warutire ni gakinyeire. Yes ngoma netogoi etha silaha ingi tunakujua shetani, tafuta silaha ingine. Ona wifi yako thiini wa backup
Ndagĩtarĩ nĩ tũkuĩ mũno ndweraga handũ hena success na mamu wa Monica gũtirĩ mũndũ arathiĩ ũcio gũtũra nginya iganie nĩigua gũtũra nginya wĩiganie mami wawe gũtũra nginya iganie akarutwo gũkũ nĩ ũkũrũ wanyita so put her number on the screen. Esther Irungu we no ũngenie namba yake njĩkĩrĩte maita ta 300 screen nginya nĩ ndĩmĩpinĩte no ndagwĩkĩria rĩngĩ hau. Priscilla nĩ atwĩkĩrie 5,600 Ngai twakũrathime. Hana nĩ atwĩkĩrie 500. May God bless you so much. No tũthiĩte wega mũno makĩria. Aca ndũkegie Kevo ndũkegie citingĩũra citiro nĩ kuga nĩ ngoma nĩ gũtũtisha arantũtisha gũthiĩ kũndũ cirathiĩ gĩthingĩthiĩ ndakenaga hĩndĩ ya handũ haronekana success na nĩ mũhote meshindwa sana na rĩu ndwangĩhota ona hanini nĩ mũcerere mũno by the way twĩna 78 haha na Ngai witũ mũrathime mũno makĩria twĩ 78 na no ndĩrehoka atĩ no tũtume haha twĩna 100 no tume haha na 100 na warĩa megũka tondũ nĩ njũĩ kũrĩ megũkora tuma live mũcikinyie meri kana ona meri ma 50 toguo mũrekire hau hangĩ twacitigira ciĩ meri mũracitwara matandatũ ũguo na tũngĩkorwo ona ikinyĩte matatũ kana manarĩ no tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na koguo tukugaga rĩrĩa mbeca ĩyo yaku ũratũma yahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire wamũkĩra kĩrathimo kĩega yahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩu koguo nĩ wega ũkĩheana ũka make sure ũndũ ũcio nĩ wahota gũkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha tondũ nĩ tũĩ nĩ mũnogagĩra mbeca ici cianyu na nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ mũritũ no mũgetĩkĩra tu kũhutio mũrathime family ta ĩno nĩgetha ĩtũre yaragia ona actually mũhe family ta ĩno mbeca mathondekithie mami wao nao matũre maragia kĩrathimo. Miriam Gatororo, what's the account name? Aya kengũhe namba 0706 823318 0706 823318 ĩraruta rĩtwa rĩa Monica Muthoni Muiruri. Monica Muthoni Muiruri rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ĩkũruta hau na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, na rĩrĩa menya Monica no nginya tũkorwo nake thabarĩ-inĩ ĩno onokorwo nĩ mũciairĩ wa kana ka mweri ũmwe no nginya tũkorwo nake thabarĩ-inĩ ĩno we nyamwari wa ithe witũ mamu wanyu mangĩhona ũngĩgũra mahĩndĩ o mũthenya tiga ũguo koguo rĩ na ndũkamake wĩ hinya tondũ gĩkeno gĩaku nĩ kũgio mamahona tiguo gĩkeno gĩaku nĩ kĩu. So namba nĩ 0706 823318 0706 823318 ĩta njĩra ĩmwe ya kũimbaibia kanyamũ karĩa karabatarania thibitarĩ ũririkane tũiga mamu wawe ICU as we speak. ICU itaraga mbeca gũtara no ithu tũtiramakio nĩ ICU tũramakio nĩ pneumonia yararĩ nayo tondũ yaratũmire ingĩre ICU ũguo wasiwasi witũ ti mbeca iria tũgwĩtio ICU takorwo no ime ICU mũhoni pneumonia na ĩhote kũmanĩnja ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ atangĩkĩremwo no provide solution ĩno ya mbeca acokeremwo nĩ kũrigita mami wanyu ndangĩremwo nĩ tũiguithanĩirie ũguo akĩrĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Harrison no atũma ciringi 3,000 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Hana no atũma 250 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria na no tũthiĩte wega mũno na rĩu ndĩrarũthĩrĩria wega ndĩrona ta twatigia mbia cigana twatigia rĩrĩ tũtigĩtie aya actually twatigia kĩndũ 19,000 tũtigĩtie 19,000 twĩ 81,000 we are at 81,000 na haha ngwenda tũtiuma twĩtie mbeca actually no nĩ ũndũ wa ICU twaga kuboost mbia ici no igatũhe ka pressure kidogo handũ nĩgetha tu avoid ka pressure kau reke tũthiĩ tũgĩciboostaga o mũthenya tũkorwo tũkĩmenya atĩ twĩ safe tondũ already tũrĩhĩte 400 kũrĩa na koguo nĩ kuga atĩ na bill wĩ 318 ndĩrenda imagine tũrĩhĩte mana no bill wĩ 318 koguo tũtikwenda bill wĩ tũkinyĩre
tukwenda tukameheka heka uguo kiria tura boost haha rucio ni gathi kiongererwo kuria na kiria giothe mugutuma tuko na rucio kiroko tondu nitugathie thibitari rucio Sunday thaa 3 na nuthu twakuona gukorwo hau tondu he report twakorwo tukiheo ni ndagitari hamwe na family members whether kana surgery ni gekwo Monday na kana mwari wa ithe witu Mary ni kuma ICU rĩngĩ nĩ hotete kũmanĩnjĩka koguo hena riboti ya mwanya mũno rũciũ tũgakorwo tũkĩheo nĩ ndagĩtarĩ thetũ na nuthu cia rũcinĩ na nĩ ũndũ ũguo rĩ rũciũ no tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩra tũgĩ-top up account kũrĩa kwa account tondũ tũramenya mbirũ no ĩrathiĩ yongererekeire no ngacokia ngatho nyingĩ nĩkĩ tondũ ũũ mũreka nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda ona nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire no hĩndĩ ĩrĩa Ngai akinya ihinda oiga nĩ gwaku ona to nginya ahũthĩre method ta ĩno no ahũthĩre mũndũ oke arute bill yothe no ahũthĩre thirikari no ahũthĩre anyone no tondũ ihinda rĩrĩ Ngai aronire twambĩrĩre gũkũ rĩ tũtikĩambĩrĩria gũkũ ndona haya haha hena andũ erĩ a family ĩmwe matũma kwanja marũmanĩrĩire andũ erĩ a family ĩmwe marũmanĩrĩire wĩtĩkia andũ nĩ marĩ tha andũ erĩ a family ĩmwe mũndũ gwĩtwo Miriam na Nancy marĩtwa mao marĩkĩte na Gatoru ũguo nĩ kuga nĩ family ĩmwe na matũma marũma nĩ matũma ciringi 2,200 o mũndũ Ngai witũ mũrathime arĩ ithe witũ may God bless you so much nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa family ĩno imagine ũhutĩtie nginya andũ erĩ a family ĩmwe na magatũma Ngai witũ mũrathime mũno mũndũ gwĩtwo Esther nĩikia ciringi 1,000 may God bless you so much na mwĩke wega thank you akina Miriam Gatoru we are following your story from England and we pray for your mom thank you so much ona ni uguo mweka mwe sisters asanteni sana mbarikiwe ona Emma Muringi aruga good news loading in Jesus name ndakwira ma thank you ni mahoya manyu Jude Mutheneka God ways are not our ways he works in ways that we cannot see our God of many chances yema niguo turerwo muthenya wa ira na no Ngai witũ no mwĩhokeku thank you nginya ciugo cia goro mũrathiĩ na mbere na kũmena no nyende mũndũ gwĩtwo Monica hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ live thiĩ live stream-inĩ ĩyo ka chat kau ka live ũgathoma message iria andũ makwandĩkĩire nĩ cigũgwĩkĩra hinya nĩguo nĩ cigũthiĩ cigũgwĩkĩraga hinya nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Miriam nĩ atwikire ciringi 500 may God bless you so much asante sana wow good thaici uguo ndĩrona twĩna 87 na 800 uguo twatigia 13 tukinye 100 twehere live hau hangĩ nĩgetha Monica ambe ahũmũke hau hangĩ arĩa megũka nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũma na Ngai witũ mũrathime kwanja arĩa othe nginya arĩa othe maratũmire tũtarĩ live for more than 400k ciratũmirwo tũtarĩ live uguo andũ acio othe matinagwetwo Ngai witũ nĩ aronirie ũrĩa mũrekire Ngai witũ nĩ aronirie kũrĩa mũrahandire na kĩrĩa gĩothe wahanda no ũkagetha uguo na ũgethaga gĩkĩingĩ ũhandaga thanda ya mbembe na ĩciaraga mũbebe ũmwe ĩgacoka ĩkaruta mbembe na ĩkũruta mbembe 2 kana 3 na thĩinĩ wa mbembe ĩyo ĩgakorwo ĩna kana thĩinĩ wa mbembe ĩyo ĩgakorwo ĩna thanda nyingĩ cia mbembe rĩu koguo kĩu ũrahandire reke Ngai akĩmultiply ona we tũtanagweta we ũratũmire God bless you so much na rĩngĩ ũratwĩrorera Ngai witũ akũrathime mũno makĩria so namba ya thimũ at least tukiume ha live twĩna onokorwo nĩ 100 nĩ 0706 82 nĩ maracgeithĩka mũno makĩria uma ng'andũ a mbere arĩa matũmire Ngai witũ akũrathime na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no watũmire may God bless you so much 0706 82 33 18 twĩna ndagĩka 3 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie we only have 3 minutes nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ harĩ na rũgano rũraingĩra thaa 2 cia ũtukũ gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV rũgano rwa kĩeha mũno makĩria Jude Muthoni andũ arĩa mahenya Jude andũ arĩa mahenya mũno makĩria hena rũgano rũrĩa rũraingĩra thaa 2 cia ũtukũ ũguo nĩ ndagĩka 30 kwambĩrĩria thaa ici rwa mũthuri wĩho ngwĩra maũndũ nĩ monagwo mũthuri ũcio rĩ araruta nguo ciothe agathiĩ nja
agaikara nja atarĩ nguo. No funny enough tondu araciruta andu maroka makamwirorera nowe ndaramona. Kuri undu na hi rugano ru niruo ruraingira thaa 2 cia utuku thiini wa Baruthi wa Thayo TV. Na ni rugano rwina kiha tondu mutumia ucio agitariria aroiga muthuri ni oimaga uria umaga nyumba wathie wira, muthuri ahundu atigatira ni murango akaigua he mundu ungi wacoka nyumba no ndangihota kumurora ni guaya ageterera nginya gukia mundu ucio agathie githaa gia Thayo. Kwina maundu mahana ma ungo mabũrũri uyu Ngai tubatara tuhoe na njira nene muno makiria. Riu ri ngiri ici 13 no tucione na ndagika 2 mungitikira. Ngiri ici 13 no tucione na ndagika 2 ndamwihoya nigetha turikie nigetha aria nao marumagirira ng'ano icio twikiraga mahote gucirumirira kahora. Namba ni 0706 8233 18 0706 8233 18. Twatigie ngiri 13 nigetha tukorwo tukirikiriria. Na undu uria hanene ati ni tugubangite kaundu kau Jude Muthoni araria aruga I'm truly waiting for the next episode. I hope pastor will be there too. Ngwiciria muthuri wa Monica ni akugwetete kaundu kau ni akurequestete korwo pastor Ngaruiya no uke nginya hoere murwaru ucio. Koguo such a coincidence ngwiciria na ndio ya mumenyeire ku tondu pastor Ngaruiya ni wendetwo. Koguo nitukurora handu hau no twende ona muhoere riu ku ICU niguo nyonie gukiritwo ri ngi undu muhunjia ngiguthuka wone andu othe marauka mamurore arucio gukire guku na ni arwaru. Riu ajiri ICU gukiritwo uge Jesus name wone othe mokira na no mahonire we anyway. Winnie ni atuikirie ciringi 100. God bless you so much Winnie, asante sana. Tutigetie ngiri 13 nigetha tutirihe kugwe ko wi hau na ni ukwenda kuona tugicelebrate uhotani wa mami wa Monica ari muhonu itikira gutwikiria kanyamu no ko ni ciaku 5 ngiri 1 tariu he mundu atuma 500 na NCBA. May God bless you so much. Ekaguo nigetha turikiriria tondeka citu riona ni guthira cirathira na Ngai witu ni mwehokeku iguru ria maundu mothe. So 0706 8233 18 he mundu atwikiria ngiri 2. God bless you so much, asante sana. 0706 8233 18 twina ndeka nini muno makiria cia gukorwo tukirikiriria na ndaruthiriria gakiona twatigaria na mundu witwara habu thengira twikire ciringi ngiri 2 Beatrice no twikiria ciringi 100. May God bless you so much. Twatigaria ciringi ngiri 9 twatigaria ngiri 9 nigetha tukorwo tukirikiriria akiona ati 9 ni ngiri 8 twatigaria ngiri 8 nigetha turikiriria. Lucy ni ikia ciringi 300 mundu witwa Nancy ni ikia ciringi ngiri 2. Nancy je no ongerera ngiri 2 na 200. Thank you. Oh my God. God bless you so much. Thank you muno makiri. Tutigie ciringi ngiri 5 nigetha tukinyie ka target karia tuma nako ka online. No tondu mbeca iria turabatara ni mbeca nyingi muno turithia tu boostete uguo ni tondu ICU ti muthako. ICU ti muthako. No turakena tutiramaka ati tondu ICU no tiramaka nikio turetha mbeca tu comfortable na tu relaxed. Tutiramaka ni gukorwo ICU kire kiratuma twethe mbeca tu ni turamenya twetereirio ime muhonu nigetha turihe. Kio nikio ni kindu kiria kirangenia muno twetereirio ime. Baruthi pole sana. You twara ihenya, it makes me happier to see you smile. Thank you muno makiria Jude Muthoni. May God bless you so much. Thank you muno makiria. Ndeito kurathime muno na aria angi othe marathi na mbere nginya gutuhe mawoni angikuumiriria family ino aria angi gutuma Ngai witu murathime muno makiria na mwike wega na no tugithiete wega muno makiria. Twatigagia ngiri 5 haha online no tikuga ati andu matigathie na mbere na gutuma thie na mbere na gutuma itajire mwe ya kumiriria family ino na kuma support tondu maraiguire ICU ndio no the marorana maroria gutiri kundu kungi tungimutwara ramera aca tiga ikumaka ngiri na andu akwa ndeigire na reke ndimwire ndiurage ingioka hamwage guka na hindio niguo ndiyumagiriria ti ndina andu akwa ndeigire ne magatuhe riu mumenye inyo ni inyo andu akwa ndigana ngwithi
o kanyamu karia mundu enako akaheana gatu tondu nie ndutaga mawira maya na witikio gutiri mbeca ikoci ungiarirwo guka gwakwa na Ikuru ni tukuona 600,000 we didn't know but Ngai nake no na tariu umenye kiumia giki gwikaga mathabu ngona mbeca iria ciothe twetha kuma hindi ya Virginia Monday until today cikurinjira around 1.6 ciagwa Virginia hamwe na ici uguo ni kuga andu aya ni andu a Ngai na ni andu merutire kuheana na Ngai witu murathime muno makiria. Teresia no atwikiria 2,000 na Mary, God bless you so much. Tabitha no ikia ciringi 3,000, may God bless you so much. Na no gatageti gaitu kwa muthi kaigana ni mwaga kinya na ihenya muno makiria. Ngai witu murathime thiei na mbere na gutuma ici tugathie tu boost muthenya wa rucio tone twi ICU ndiraga gutaraigana kana igana rĩa 50 in a day na koguo tutiramaka ithui. We are not worried. Tuina gikeno na thayo ni kumenya mami wa Mary ekuma hau muhonu. Kiu nikio kirangenia muno makiria ona surgery we guthie agathie netwike successful. Ndomwe ngumwira ni ati rucio nitugakoo na report ya mwanya muno makiria twakoo tukiheo ni madagitari thaa 3:30 cia rucine no tikahota kumemerekia mwe kwa mwe no tukahota kuheana update rita tondu tutingikira uguo thibitari matatuhete rutha no ni tukahota kumuhe update baadaye nigetha at least tukimenya haria tugakoo tukinyite. Paulino ikia 2,000, may God bless you so much. Hamwe na aria giothe maratuma nginya Julia na ikia 5 ona we uguthie ukuona rugano ruru itikira tukiria Ngai egukuhe ona akuhe 20 kana 10 kana 15 kiria egukuhe ikia haha ni gigututeithiriria muno riu ya ICU kuhota kuhuthahuthia biru iyo ni tondu ti biru huthu no tugacokeria Ngai ngatho tondu ekuma kuu Ngai ni egutuhotanira no uguo Ngai aratuhotanira nginya tugetia bia ona riu ndina mani egutuhotanira koguo family no ndikumirekereria muthi ngoma host gwakwa nigetha magie na ihinda ria gukiririria na nigetha rucio tukirokanire kuria thibitari oguo ndikumarekereria macoke na Ikuru tukuma host yo kuria na Ngai ni kumeka maundu mega na mahe thayo na mumahoere muno muno makiria. Joke on behalf ya family yao joke ngatho nyingi muno makiria ni undu wa wiruteri wanyu munene. We watuma 50, we watuma 100, 5, 5,000, 10,000, kiria watuma Ngai witu kurathima muno muno makiria ndakanareke wage mahoya mama tunyitirira muno. Thank you muno na ni kuhoera family ino Ngai witu murathime muno muno muno. Kile kigoke mungimera kama iria tuhingite ingiuga ni tukenete so far ni haria matunyitiriire mahoya ona financially tukenete at least o mundu riu family-ini ena hope hanini ati mam ni akuigua wega soon. Thank you muno on behalf ya family tondu Monica ndehota hikwaria muno ona muthuri wake uria mari nake guku Nairobi na uria onake urahangana njira nene muno makiria o hamwe na cousins na uncles aria no kegwire sometimes no wage provide mbeca no ukorwo ni urahanga na ni uranyitanira na family. Kiu ni kindu gikorwo gigia bata muno makiria na nikio nginya presence yao kuria thibitari irangenie to no kondu rikanyamu na nema weti guikaru wega tondu ni mukihotha na ngetia maundu maiganona no presence yao tukamacokeria ngatho nao o handu hamwe na andu a nyumba na arato theitwa online na reme Kenya na makuhuriria na Ikuru magakwira ni hakuhi na guikaraga Ngai witu marathime muno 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 makiria na on behalf ya Farodhi wa Thayo TV asanteni sana mbarikiwe. Ngai witu arotuma mugiage mbeca nigetha amuhe mbeca nyingi nginya mukonaga cia kuheana tondu njugu kiria andu meha marenda kuheana ringi matire matikamakire nyone tukumuhoera nigetha Ngai athie na mbere na kumuongerera. May God bless you so much. Muthuri witu Francis Njagi ni akugeithia muno. Francis Njagi uyu ri ni umwe wa aria twanateithia kwa Farodhi wa Thayo TV na koroni urathikiri tukiaria he muthuri turaigite twikirithiririe gadget ya kuhe milioni 3 niwe uyu wi haha riu hindi yo ri tene ri atuonaga twi live akaria no ndaraigua uria turoiga turamwikirithia gadget riu tha ici ni aratuthikiriria no imagine transformation yo tha ici ni aratuigua arandika agituiguaga. Ngai witu akurathime Francis na Ngai akuhonie pio Ngai akuhonie pio Francis witu. So ni undu wa mundu wothe ugukora tuma live na ndarahota wikia kanyamu
namba ya thimu ni 0706 82 33 18 0706 82 33 18 ikuruta Monica Muthoni Muiruri kuri we gukora tuma live na ni ukwenda gutuma iyo ni namba iria ukuhuthira kwa ihinda riri reke turikirie hau na nigetha twitikirie tabarira ikuingira thaa 2 cia tuku tabarira iria yatigaria ndagika 19 nigetha ingire no nyende ndukahetũkwo ni tabarira iyo no nyende muno mithikiririe tumenye uria tuguteithĩrĩria family yo na mahoya acio marabatara mahoya ni tondu ciiko icio ti ciiko huthu iria gutwika ati muthuri waku ni araima nja hau nja akaruta nguo na andu moka na ndaramenya ni mokire ni uhoro wina kiriga na kieha na thutha wa mutumia uyu gutwiria ona family ni arerirwo ti hindi ambiriria uguo ona makioyana ekaga maundu ta macio no ndakimenyaga but anyway God bless you so much.